Maihoirwo ni matukuya, Aikari a Kangundo moete mathigina kuga ciigana ni ciigana na makaroria mateta mao ceceni-ini ya borithi ya Kangundo. Imwe cia itũmi cia gũtabania mũrũrũngano ũyũ nĩ gwĩtia kĩhoto kĩao, uheani wa kandarathi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa umbunge ũthurimo mbere ya kũheanwo, na thukuru ĩmwe ya ũtwarithia ĩcokie mbeca kũrĩ o, kuona itiramateithia ũrĩa gũbatiĩ. Kyule nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia andũ nĩwe ũtongoretie mũrũrũngano ũyũ, na augĩte hatiarĩ ũtheri ũheani-inĩ wa kandarathi ĩno, kũrĩ thukuru ĩmwe wa kothi cia ũtwarithia wa ngari nĩ mumbunge Fabian Kyule, kuna harĩ makinya matagarirwo kũringana na watho wa kuheana kandarathi cia thirikari. Roki walipewa tender directly. It was a single source. Hakuna tender ambayo ilipeanwa. Hakuna tenders ambazo zili advertised. Na sisi watu wa Kangundo tunasema anti-corruption ingilie jue Roki walipata hiyo tenda kivipi. Mateta ma Aikari ni maandĩkĩirwo mũrũgamĩrĩri mũnene wa komishoni ya ungumania Mubarak na magatumwo kũrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Haji, munene wa CID George Kinoti na OCPD wa Kangundo. Mheshimiwa wetu kwanza, kama anaweza kuingilia aingilie, asipoingilia tuende mbele, kwa maana kuna ofisi tofauti ambazo zinaweza fanya kazi ambazo tulicreate kwa ajili ya maslahi yetu, si ni kweli? Maugite miaka 3 mihituku, andũ ethĩ makĩria ma 1,700 kuma mwena ũyũ merega kũingĩrio mitaratara-inĩ wa kwamũkĩra mathomo ma ũtereba, no gũkinyeria rĩu gũtirĩ ona ũmwe wao arĩa aramũkĩra marũa ma rũtha rwa gũkorwo barabara na ngari. Driving ilianzishwa last year. This is the third year. Watu wanafanya driving first year, second year, hii ni third year, mara ya 3 driving mwaka wa 3. Kitambo Fabian anzishe hii driving yake. Na hakuna mwanafunzi hata mmoja ameshawahi pata license, na kama kuna mwanafunzi either mmoja ama wawili. Ofisi yetu imekuwa so arrogant. Wanatuongelesha vile wanataka. Tukiuliza kiongozi kutoka ukubwa hawataki kutusikiza. Ambao tumekuwa kwa ofisi unisikize mimi kama mwananchi, ndio mahitaji yangu ikue na nikue capacity, nikue empowered, nikue kama mwananchi mwenye nguvu. Sasa hata sielewi nini shida. Na wale marĩ thukuru magĩthiĩ na mbere na mathomo maya rĩu matigĩtwo matarĩ na wiki, kuona thukuru ya ũtwarithia ĩrĩa ĩrarĩ na kandarathi ya mutaratara ũyũ nĩ yeheretie ngari ciao na aruti a wĩra. Ofisi ya Fabian iingilie ama serikali iingilie, kwa sababu tumechoka na ni miezi 3. Kwa hivyo sisi tuko na azira kama a student wa hapa. Viongozi yenu wao watafanya nini? Watakuja kitu saa 8 wakati tutakuwa tumemaliza maneno ya mitihani. Si ni kweli? Si mitihani ya muhimu, watoto ni yenu. Igerere rũrũngani gũkinyĩra mũmbunge wa Kangundo Fabian Kyule nĩ rĩturumĩte ihiga, na warĩa marĩ ofici-inĩ ya kigina kĩa ng-cdf matina mahe macokio megiĩ mateta mao, no maugĩte nĩ mehandĩte kũgiginyana nginyagia mone macokio na kĩhoto gĩthingatwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys wa Njohi.